Itua rĩa acirithania atano rĩrĩa marahĩtũkirie hwaĩ wa ira rĩa gũteanĩria mũtaratara ũrĩa ũkoretwo kuo wa ũcenjia wa gatiba nĩ rĩtuthũrĩte mawoni ngũrani kuma kũrĩ arĩa maraũnyitaga mbaru na arĩa mataraũiyũkĩtie. Kamĩtĩ ĩrĩa ĩtongoragia mĩbango ya riboti ĩno nĩ yonanĩtie kwaga kũiganĩra kwayo na itua rĩrĩ mũtaratara wa kũmba gĩkundi kĩrĩa gĩgũkorwo gĩkĩrora mageca marĩa maronekire nĩ igoti ũkĩambĩrĩria. As law-abiding leaders, we respect the decision of the court, but we don't agree with it. Consequently, we are setting up a legal team to look into and appeal the ruling. Oho maugĩte igoti gũtirĩ handũ rĩmarũgamĩtie gũthiĩ na mbere na kũhũrĩra ndebe riboti ĩno, noguo no magũthiĩ na mbere na kũmĩendia kũrĩ a Kenya. The judges stopped the president, who is not a promoter of the bill. On our part, we assure Kenyans that we shall continue to promote the constitutional amendment bill until it is ratified by Kenyans. Na watongoria arĩa makoretwo makĩregana nayo nĩ magathĩrĩirie igoti makiuga maũndũ maingĩ marĩa marakoretwo magĩtũma maregane nayo no igoti rĩhũthĩrĩte kũmĩteanĩria. BBI yerĩtwo nĩ ya mũingĩ wa Kenya no yarehirwo nĩ andũ erĩ atongoria erĩ na igoti rĩguo rĩraugire atĩ gũcenjia gatiba ya Kenya no nginya ĩkorwo yumĩte kũrĩ mũingĩ. Kwoguo nĩ tũkenete mũno nĩ ũrĩa igoti rĩrarũgamire. Kwa hivyo sisi ambao tulisema la, sio kusema ati hatumheshimu rais. Sisi tulikuwa tunaambia rais ukweli. Onao a Kenya matinatigwo na thutha kũruta mawoni mao megiĩ itua rĩa BBI, arĩa twaranĩirie nao makĩonekana gũkenerera itua rĩu na kuga igoti rĩrarũgamire na mũgambo wa mũingĩ. Ilionekana Baringo walikataa kupisha kufungwa macho, wakasimama na msimamo ya ukweli kusema no. Jana Mwenyezi Mungu kupitia wale judges tano alituambia watu wa Baringo, yes, you were right. Aige ni arĩa maroroteria kara abunge ao ni kũmĩhĩtũkia makĩmenyaga wega aige arĩa mamathurire matire mamĩona na angĩ matiamĩtaũkĩtwo wega. Na BBI ndĩracetairwo handũ harĩa hagĩrĩire tondũ rĩu twĩna ihinda rĩũru mũno. Rĩrĩa ihinda rĩa COVID-19, rĩrĩa andũ magĩte mawĩra mao, gũtirĩ na mbeca, maguta nĩmo mau. Nĩ mahatire handũ Mũkenya ahucicĩtwo kuma mũthenya wa mbere. Ithuĩ twambĩte kwĩrwo nĩ kwagaithanio, tũcokaga kũkererwo pointi kenda. Ũrĩa gwakinyire atĩ nĩ gũcenjia gatiba, kwoguo gũtirĩ Mũkenya ũĩ. Maabitha a borithi kaunti-inĩ ya Baringo mauma na ihinda iritũ gũthararia mĩrũrũngano ya mũingĩ ũrĩa ũgũkũngũagĩra itua rĩrĩ rĩa igoti na ũngĩ ũkĩrĩkũmithia. Rĩu bũrũri wetereire kiumia gĩũkĩte kuona makinya marĩa kamĩtĩ ya BBI hamwe na mwena wa arĩa maranyita mbaru riboti ĩno megũkinyũkia kumana na mĩhĩnga mĩingĩ ĩrĩa ĩrerĩkana ĩrĩho angĩkorwo nĩ magũtua itua rĩa gũcokia cira riko. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.